Gatho cia mwanya studio ndirakwamukira na njira igwete na taugo atariria umuthi ari muthenya uria tugukorwo tukiaririria maundu matiganite megemainie na mbeu njithi na mieke ya mawira guku bururi-ini ndire guku barabara-ini ya kuma Naikuru kwerekera mwena wa Mirangi-ini kaunti ya Nyandarua kuria umuthi gukorwo ngiaraniria na mbeu njithi matumenyithie hihi maundu megie mieke ya mawira mahana atia guku. Na karibu sana guku ni Inooro TV tumenyithie ritwa riaku na hihi mieke ya mawira gatagate ka mbeu njithi guku bururi-ini murona mahana atia kahinda-ini gaka. Thengio muno Simon Ngure. Wa mbere njitagwo Samburu kana Mburu wa Thambutha, na reke njuge thirikari nigeretie o uria wothe ingihota, no ni turakihoya mutongoria wa bururi William Ruto uria twaumirire guthura na njira nene, na twina kirigiriro ati muthenya umwe wa mithenya ni akariukia rucio rwa mbeu njithi, tondu mbeu njithi mathiete ona mbere na kuingiha na no mekuingiha makiria, na ta ihinda riri uguo turathie tugeretie uhoro wa gutigana na njohi cia ibango, agerie gutuonia twatigana nacio kuria tungirora. Thengio ucio ni Mburu wa Thambutha. Riu tukorwo tukigua hihi kuma hari mwanake ungi nake agitumenyithia hihi guku kazi mutaani kuma yathira ndirona ta mwatururire hanini kuhana atia. Hamarĩtwo njĩtagwo Njoroge Chege. Wa mbere nĩ tũracokeria thirikari ngatho after ũhoro wa kazi mtaani wathira-rĩ, thirikari nyũmba ici irakaya affordable housing, youth mbeũ njĩthĩ nĩ hotete kuona mawĩra through wĩra-inĩ ũcio wa mĩako. Ũndũ ũcio wa kerĩ, thirikari nĩ tũrona nĩ ĩrathiĩ na mbere kũgũithia maguta, koguo andũ a nduthi mbeũ njĩthĩ andũ a nduthi aingĩ nĩ marahota kũruta wĩra mwega nĩ ũndũ wa maguta kũgũa. Thengio. Mau nĩ mawoni ma mbeu njithi guku mwena wa Mirangi-ini, na uria kuhana ni ati kuria mwena wa engineer ni ngurikitie kwaraniria na murugamiriri munene wa muthubari wa engineer niwe Njoki wa Gatuhi, kuona ku ni marikitie kwambiriria tabarira ya gutheria mitaro, na kahinda gaka niyo icokete handu ha tabarira iri yari ya kazi mtaani ikirugamirwo ni thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Tuigue maria ari namo ma gutariria uhoro wigie tabarira iyo. Hamaritwa njitagwo Njoki wa Gatuhi, ni manager wa muthubari uyu wa engineer uyu tureheirwo thutha wira munene urutitwo ni governor witu Ndagitari Kiarie Badilisha. Oguo wauga ni turari na muihuro munene muno ha Karoroha, na turona nginya indo cigikuo ni mai, na thirikari ya county inyitanire no utongoria wa matura ni mararuta wira munene gutigirira ati drainage cia town ino ni ithondeketwo wega, na kundu guothe kuroneka kai kwina mahuti magatuika ma kweherio na mitaro igatherio. Jabe njokerie ngatho MCA wa itura riri ria Engineer Ward uria witagwo Mwangi wa Gicuki muheshimiwa, manyitanire na mugathe Governor Kiarie Badilisha, tondu otoguo wona tauni kuihuire anake magitheria drainages nigetha ati mai mauma kuria marauma matiroka gukwama. Iyo niyo undu wa mbere, ni ucio niguo undu wa mbere turambire gwika, tutigirire ati gutire mai marakwama na matiraraha guku. Undu wa keri, otoria turonete hindi ingi ni ronire turari na maabitha guku a Kenha makirora drainage system uri ihana, tondu kwi kundu manholes citari ngunike, ni turatigirire ni meguka makunike mitaro ino itu ni meguka mathondeke wega na mamike kindu gitagwo corrugation kumithiminda nigetha ona mai moka makahota kumira. Thengio. Iyo ni tabarira mwanya iria irikitio kwambiririo guku Nyandarua. Hihi tukihoka thirikari iria ingi cia matura ciahota gukorwo ciri na tabarira ta iyo nigetha mbeu njithi mahote gukorwo magikira ciringi muhuko. Gucokeria Mwaro studio kuma guku kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure.